rwa IEBC tuna gukoro ikiri opto makiria na twagiyeterera kuona elege igakioneka tari an added advantage kuri atogoria kana kuri ene ciama na kuri marakiro ko makirogamia andu na twakiona ino ni ndeto gukoro igitindika aya mararwirite ona makiria will revive PBI if I win says Raila ni mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ni Raila Odinga kũrĩa koretwo gĩkiuga atĩ nĩ gũkorwo agĩkiũkĩria kana yakorwo agĩkiũkĩria kĩama kĩa kana direct ya BBI wona aingira kana wona aingira akoro agĩkĩingĩra thĩinĩ wa wathani mwaka tũrekire wa 2022 agakiuga atĩ nĩ agakorwo akĩenda makĩria gũkorwo agĩcokereria BBI nĩ amũra gĩtuĩka BBI ĩkĩrĩ na maũndũ mega makĩria marĩa akoretwo agĩkiuga atĩ no nĩmo akĩenda gũkorwo akirora makiria ni maundu makigie kuongererwo gwa mbeca cia kuria counties na gicunjĩ kĩa 15 harĩ igana na gũkorwo agĩkiuga atĩ BBI nĩ yoteka makiria na nĩguo mũtaro ũrĩa mwega makiria gũkorwo ũkĩrora na ndeto ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra wega ona makiria. Yes, Gidina bere Ruto visits Mau Forest evictions. Akiuga mbori kugethira kwa agora gitwira urokiye kuria Mau kuria agora kirikana ati mutongoria wa kana mutongoria wa kĩama kĩa UDA niwe Ruto ni akaritwo ikiuga ati ni akirora kinyi maundu makigie okuria mwena wa Mau kuria kana kiuga ati ni ukora gitiriria kuruturura andu aria makoretwo magikio kana makiri kuo na njira itakiri ya kihoto na matakoretwo kuo na njira ikiri ya wara ni kiuga ni okoro kimatindika ona makiria nigetha makoro magikihera kuo na koro kimeheria akuria mwena wa Mau. Githina mbere High Court clears Miguna for return gigoti na gukufuri-ini na koro kiuga ati Miguna ni akoretwo akiheo rutha akoro gishokiria gukufuri-ini no agakiuga igoti rikakiuga ati no ginya akoro kule embassy ya bũrũri wa Kenya kule mwena wa Canada kora kiheo martiki maria mothe afati gukorwo akiri namo ithaka hati gukorwo icokereria gũkũ bũrũri-inĩ akirwa ati ye gukorwo agicokereria gũkũ bũrũri-inĩ erakorwo agakorwo gĩtigithĩrio makiria nĩ gukorwo agĩtĩkĩra kuoya martiki maria mamwagĩrĩire na mamwĩtĩkĩrĩtie gukorwo agicoka gũkũ bũrũri-inĩ. Man who killed BBC journalist was engaged. Gora gĩtuĩka ati mutume uria wakurirwo agikiuraga mutangathi mwe wa radio kana wa rũhonge rwa BBC gũkũ bũrũri-inĩ akiri mundu engaged na akiri na mwendo wake no mariki wa gatheti no nĩ kiheanĩte at the time of event kana maũndũ makihanĩkĩte akigakinyia nĩ gũkinyia atĩ nĩ gĩkuũ akia mwandĩki ũyũ wa kũrĩa mwena wa BBC ũrĩa gĩtuĩka atĩ aya erĩ makoretwo makinya thĩinĩ wa mũkawa ũyũ ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa gũkũ Nairobi na kũrĩa mũndũ ũyũ wa BBC akorirwo agĩgĩtĩkĩra akĩra mwendwa wake nĩ gũkorwo agĩkiuma na thiĩ mũkawa-inĩ o hanini akorwo agĩkunda igĩrĩ ithatũ hau ngucanio ĩno yakorirwo ĩgĩkiuma gũkorwo gĩthoma ndeto makinyi makĩria gathĩinĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ya The Daily Nation. Yes, jira modu magi makirikitwo karatathi-inĩ kana na kagathĩti ya The Daily Nation akĩrĩkana atĩ thĩinĩ wa harĩrĩ cikoragwo kũrĩ mwena wa Marsabit irakoragwo cikiheanwo nĩ andũ kana cikoragwo cigĩgĩkio makĩria nĩ andũ makiumĩte kũrĩa nja wa Marsabit nĩ kũrĩcio nĩo makoragwo magĩthingĩrĩria na kinyi gũkorwo na haro ici ndeto ĩyo ĩkĩrĩ haha karatathi-inĩ kana na kagathĩti ya The Daily Nation. Traders marking killings from body and enhancement. Yes, cia njũragano no ciragĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩthomera kũu karatathi-inĩ kaikumika gatheti ya The Daily Nation. Gĩtĩ ũguo acikire ũguo kĩama kĩa NARC gĩakorirwo gĩgĩthira na kĩroto kĩao gĩakorirwo gĩgĩthira cikĩrĩ karatathi-inĩ ga 12 ka gatheti ĩno ya The Daily Nation
Yes. Katun kariya ke katini ka gaditi katini ke kumina katada tu ila kioneka adu area amana kwa magikihoro to massage magikine gero kawe bokega na wazikani opinion post ne rai kwa giharirio na makiri ha makiri ka kobe ga shaya ubere makihora go to massage to horeru issues kire katini kumina katada tu akagaditi ya Daily Nation. Yes. Yete uwodi kiriye na gazeti ya The Daily Nation kiona maundu makegi SMEs maundu makegi buri makeri na kinyika gazeti neno ya The Daily Nation ani maundu makihuteti na kinyi ona makiria maundu makegi counties na maundu mahuteti ona makiria na maundu maigi makiria maria ite ukoro kihutia na kinyine ukoro gikirora ushere gazeti nino new plan to end teenage pregnancy na shio na nonzo gikiriyo na kinyika gazeti nino ya The Daily Nation na ukoro makirogamia kana makirowana maundu makegishana ukoro shikio ha dashia tene. Wow. Viete wega makiria kiona atikiri no ndakaro kigitigirira gazeti wa gazeti no ya The Daily Nation kihokera gazeti ege ngire kwa gazeti ni ya The Standard mystery girl who with shillings 1 million gift mwiletu urakuriro kiheo ni mwendo wake ya shilingi milioni 100 na kureba akirikana ati tukati tuzoa mwiletu uragitu Felista ukoro kihigura account yake tuzoa kuyo yakuru ikigiria shilingi milioni 100 ishira kutweka akoro kiheo ni mwendo wake wakumagurira mwena wa Belgium ndio wakoro akina security yake ya Roshio na security na kana security ya mwana wao uli makire nake hamwe. Yes ishikire katadine katadine kabere kagazeti ya The Daily Nation. Kenya shines in Afrima Awards. Kenya aigire makurito makitugo gerenwa ajire ya ukoro dhini wa Afrima Awards ama makurito makiheo gerenwa ni South Soul makurito makikuwa title of the best African group category amurogeo wa Kenya makurito ikiwa ya kiheo ikini mudu uwetu Shana Manjeru youngest ever Afrima winner amurogeo wa kikio ya ikini mudu uwetu Nikita orakiro kiheo the best female artist in East Africa best in East Africa and best artist duo or group in Africa R&B soul title. Wow, ishio ni ishia kule ya mwena wa Afrima tudhia na bere kikorogi kirora aikirona maundu makegi mutongoria wake makia ODM no Raila Odinga kile bere mwana wa Pokot amenya wale ni akiro githina abe na kuye dia kule mwana wa Pokot akule rapiro gikiuga ati mutakana mutaratara wake okoro kihana shilingi milioni kiri 3 kule ofa melishte hotete omweli ukire ohona githina abe na kuha muigi wa kuria ugakoro kimunyita baru ona makiria anigela agakora kikiu kia wathani wa guko ufuruni mwakini tukerekire wagirire na mirongo na igire mystery initiative tushidakora kutadia siamu tuone raibiro akio shilingi milioni 100 ne mwedo wake wa kumakuria mwena wa Belgium wa mwile tu raito Felista Nyamithira Njoroge ule raiko tuka atenia umire ufuruni na githie fuli waja tu na tuka ati ndi duda wa fuli gukorwo ndo sho fuli gukorwo ukiro freeze account yake afegi ni gukorwo uraki kigiria besha anyige ona makiria ndizo shikire kathini gagatada toka gazeti ya The Daily Nation. Yes, from frying pan to the fire, slain BBC scribe had fled
Adis uragituika ati mbu kana mumemerekia waroge kana wa nyumba ya BBC akoretwo akiurite kumakuria mwena wa Adis aigara kigira gukufurine kurakuriwa ishimanya gikuya kitushikirika tadini kana kagatheti ya The Daily Nation unane akoretwo akiyo akana yithikire kushoka gukufurine uragituika ati roginya akoro akiyo marasiki maria makegirire atanigira ndege ya gushokereria guko foreign dide kirigyo bona gatheti Ruciini rwa muginya wa umuthi ndi kana zakina odo ndakoro kitikirira na mwana makigigitho mwana mekiriro na kinyi gatheti ni ya The Daily kana gatheti nino ya The Standard Ruciini rwa muginya wa umuthi Yes, mwanamke biashara mwanamke radio makia yokere mwanamke biashara anokoro igishirira gatheti no ya The Standard Ruciini rwega asiana siniro boite makiria akirina karasiga kiyi kana gakiyi githomo hau na hadu mwana wake akire mushie ashoma kiremeti tamana gishokereria agikorwa githima nakongera korwa kimenya mathomo make kinyega na una ukorwa gikirikia agikinya na gatheti cito Ruciini rwa muthenya wa umuthi agigushokerika na guthina mbere witikite wegera na ithio mutambo-ini ya Gikuyu TV Ruciini rwega na gushokeria gago ni gwitikira kunyitanira nani Ruciini rwega thina mbere gukinyandikira athini wa Facebook page itu ni kwa Gikuyu TV official yokire hali mushikoro nyandikira SMS line athini wa SMS line itu yokire house screen yaku na githoma ndumiri ya Facebook kiri kuna mana wa Gikuyu TV official live na page ni ya Kamau wa Mwangi atukire gukoro kinyandikira ndumiri ya Ruciini rwega ura muthenya wa muthi smart masharia akijira kire mitambo-ini muno na goro kigiria nyarari ege gwetwo akumakuria mwena wa county ya Kiambu ewito Ruth Jeremy na kigithike muno Ruciini rwega kijira onake akiri mitambo-ini wega makiria rokina ndoge anini na magoro tumakigira mitambo-ini Ruciini rwega kiona Frank Captain yakijira kiri mitambo-ini muno makiria shikopo na kijira no aragitwerera makiria kiri kuri mwena wa Murang'a ni kuri mwena wa Kinyina wagari wa mugwe kiri hari mwena wa Githura igithika muno makiria na ko kigithaniria kuri mwena wa Githura nyari igi agakijira ria murugami na akijira onake akira mitambo-ini nyabe kinye dumiriri hau ulitumairi kimo gishokiria njoke na mugeni wako wa thini wa studio wakoro haya Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka.
Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. StarTimes, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes.
There is much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. Wow, yes, thank you. Mwereri wa kwa Gikuyu TV Ruciini ro muthenya wa umuthi gagicokereria mitambo-ini aturagurirwo ndagikwirira ni atindikire na mugeni wakwa thina wa studio na erikiti gukinya atuko tugikimenya nake Ruciini rega kiguria itikira kunyandikira hau mwena wa Facebook page yakwa ya Kamau wa Mwangi live hau page ni yakwa na page ya Gikuyu TV na kutukire live thina wa Gikuyu TV official atuko tugikiaraniria Ruciini ro muthenya wa umuthi kujira wagiturira ukire mwena uriko Ruciini rwega na ukire hare mushino koro kinyandikira thini wa SMS line itone 0748883123 na koro kithoma ndumiriri yaku imwe kwa imwe mitambo-ini akogodo wakoro gikimairiria kwitikira twaranirie na Ruciini rwega. Good morning. Good morning. Yes, kwa atia Koro kuhorera tukudayo. Yes, rero koro kihithia mwirori witu wa Gikuyu TV ukimwira umite mwena uriku na aikoro ikumenya mwirori wa Gikuyu TV ni njitagwo Linus Murigaja wanyambura bodo mu marito makwa ma kibandi niguo no wa mitambo-ini majita Murigaja Gitonga de aspiring MCA uria Murang'a County Assembly niguo wadi etagwo Mugoiri ward. Yes, Murang'a niko ciarirwo kana niko ceraga kuo Murang'a niko jiarirwo constituency ya Kiharu itora retagwo Mugoiri. Yes, niko kwa Dede Nyoro niko kwa mheshimiwa Dede na yabutite wira wega muno na ngamugeithia muno. Yes, wow no akigwa mwiroreri wa kwa Ruciini rwega andu akuria Mugoiri akorwo mugikuhiriria mitambo ya nyoko ukigwa amutongoria wanyu amuhaririirie ki Ruciini rwega rwa muthenya wa umuthiko tugitireta cia kuria mwena wa Mugoiri na cia kuria mwena wa Murang'a County ndagwo kigirira ikoro tukigwa amurugutu Mwangi wa iria ni arakiambata kirima na ndikigi kana we ni gwakero mukiabatani ya mwanake na horo wake wako batadiwe hawandie ndaigua Ndiguzi ni arapata kule mwana wa Mount Kenya na betie teas ene akorwa keep fit gukorwa werugire atiriri aya kimakihamba politically wekorwa kihaiba kirima in real life makorwa makigira kule mutu-ini wa Mount Kenya makorwa magitikira kwa bata kirima-ini Mount Kenya ni kundu kwega muno ni kuheaga andu kanya ga gwika hiking na no akone arenda guthie ku kahori ndu turorete holiday ya December na ki niguo ko yareciria no athia geke hiking kirima-ini na no wega agiko ni uguo ri no tunyitere nake na tumu encourage ahibe no agiko ni uguo ngi politically ketuge na thabari ndaya na
ndukiuga ati no kuhaimba uguo kwina wira munene muno batie kurutwo niguo na tuko tukihera maundu makigie utongoria wa kuria tuko tugicukiriria utongoria wa kuria mwana wa Murang'a na aspiration ya mundu gwitwo Mwangi wiria ukorwo kira kirugama giti kia president no twambe tuko tukigira kuria Mugoiri na ndikio ningigira tumire ukorwo kira kurugama kuria Mugoiri ni amu angikero kirora wega ri Mugoiri gutiagite mundu wikuo thaici na ndikio ningigira ukorwo kimuheria giti-ini ni itanya rĩakwa rĩa kũrũgama rĩambĩrĩirie 2017 nĩguo kaũndũ kau kanyingĩrire thĩinĩ wakwa wa kwenda onaniĩ kũingĩra ũtongoria-inĩ nĩguo na andũ aitũ nĩ marĩrĩte mũno hena mathĩna maingĩ mũno kwĩna bara drainage maĩ mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra mationaga nĩguo rĩu niĩ ndĩrũkia ũguo ndĩrona andũ aitũ nĩ marĩrire mũno na ngĩrĩ na ũhoti tondũ gĩgatiba MC akĩrũgama akinya mĩaka 18 nĩguo insane mind ũhoro wa degree nĩ wambire ũreherio rĩu form 4 certificate nĩguo na andũ magakĩnjiũkia andũ na nĩo maikara makĩnjũragia yatĩrĩrĩ gũthira njaga Nyambura nĩguo ĩyo ũngĩingĩra kũrĩa county assembly ũthiĩ ũtũciĩ ũtũrehere maendeleo ũtũthondekere bara mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra andũ arĩa mena mawathe na arĩa akũrũ mateithĩke nĩguo kinya mahote gũthiĩ thibitarĩ nĩguo matekũrĩha okorwo nĩ on access to health care tarĩu ndĩrekire research ndĩrona kuma darasa-inĩ ya Maragwa nĩ handũ haraihu kwambata ũguo nginya Kairici harĩa nĩho boundary ya Mugoiri na Mũraradia thibitarĩ ĩrĩa andũ mathiaga kwĩhingũrĩra atumia ĩtagwo Mũriranja by coincidence nĩ twĩtanagio ũndũ ũmwe rĩu ndĩronire ingĩrũgama nyingĩre no tũthondekere andũ gathibitarĩ handũ hetagwo Ndutumi ĩhote gũcabu andũ a Kĩratina andũ a Kĩgũrũ andũ a Mũcũngũca andũ a Ngarũ andũ a Kĩria nĩguo atumia aitũ matigaga gũteceka tondũ rĩu andũ aitũ mathiĩ nĩ thabarĩ ndaya mũno kuma kũrĩa ndaraca-inĩ ya Maragwa mangĩgakinya kũrĩa Mũriranja ũgakora angĩ nĩ meyohoreire bara yani nĩ magereire ciana njĩra-inĩ gũtubatubio kũu rĩu nĩkĩo ndĩroire ikinya rĩu ndauga nĩ ngũingĩra ground oya andũ kura na andũ nĩcio nĩ mekũnjiũkia na tuko tukikirira maũndũ makĩgie mbeũ njĩthĩ ndiũ nĩkĩ gĩkabũ-inĩ ndakiona nawe ũkĩrĩ o mbeũ njĩthĩ na ndiũ gĩkabũ-inĩ gĩaku kĩa ũtongoria na ũngĩkorwo gĩkĩheo gaturũ gaka ndiũ nĩkĩ ũbangĩire andũ megwĩtwo mbeũ njĩthĩ ndiũ nĩ jeshi na nĩyo yendaga kuga nĩyendaga gũkorwo ĩbangĩtwo wega makĩria nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩbangĩra mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe ona manifesto-inĩ yakwa nĩ empowerment kwĩna project nyingĩ mbeũ njĩthĩ mangĩingĩria manyitane ikundi tondũ mũndũ ũmwe nĩ hinya mũno gũtuĩka atĩ nĩ egwĩka atĩ nĩ gũteithĩka na kĩgĩna no andũ mangĩnyita na mbeũ njĩthĩ no ndĩmathukĩre kĩgĩna makambia projects tarĩu ũkorwo nĩ ta kũrĩithia ngũkũ for now kwĩna market ya ngũkũ cia broiler na ngũkũ cia matumbĩ mena market haya kwĩna project ta cia kũrĩithia thamaki hena cia agri business tarĩu gwĩka atĩ kũhanda nyanya greenhouse-inĩ na thikũ ici indo cia ngirigaca at least market nĩ yonekire rĩu bona niĩ ndĩreciria ũhoro wa kũ-empower andũ macoke na mĩciĩ tondũ rĩu anake tũkoraga nĩ gwakinya thaa 7 thaa 8 andũ nĩ maumĩra mburoti nĩguo gũtinda kũu gũtarĩ ũndũ mareka andũ aya mangĩkorwo na kaũndũ mareka matware kũrĩa mĩciĩ na mũndũ thutha wa mweri kana thutha kahinda kaigana ũna agakorwo na ciringi yake ona hau no hakorwo wega ona ũkora no ũnyihanyihe tondũ rĩu mũndũ ũcio ndareciria ũhoro wa gũtunyana kana ũhoro wa kũiya mũndũ ũcio ena kaũndũ ka-occupy hakiri ciake nĩ kũrarutithia wĩra rĩu hau nĩho mbeũ njĩthĩ niĩ ndĩrenda tũmaempa okorwo nĩ andũ a bodaboda license matige kũrĩka atĩ tige gũkorwo ĩna thogora wa igũrũ tondũ bado ona andũ a mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ maingĩrĩirie ũhoro wa bodaboda na matige kũgiagwo nĩ thigari tondũ nĩ ũkoraga nĩ maranyitwo ũguo hatarĩ gĩtũmi mũndũ athiĩ gũkũra andũ thikũ ũrĩa ũgakora aretio mbeca nyingĩ atangĩhota kũabondi rĩu nĩ itanya rĩakwa na kĩoneki gĩakwa nĩguo na tũkĩrora maũndũ makĩgie mbeũ njĩthĩ ndũngĩaria cia mbeũ njĩthĩ ũtegũkorwo ũkĩaria maũndũ makĩgie gĩthomo na nĩ ũkoretwo ũkĩario na kinyi mũno makĩria gũkorwo mbeũ njĩthĩ makorwo magĩtĩkĩra kũhingĩria na mawĩra ma moko na thukuru cia mawĩra ma moko ndĩkĩgana kũrĩa mwena wa Mugoiri wa nĩ ũkoragwo na thukuru ya moko na hihi ũkorwo gũtirĩ rĩngĩ nĩ mĩbango ĩrĩkũ wĩnayo nĩgetha kũ-ensure atĩ mũndũ mwĩthĩ ũrĩa wakorwo akĩrĩkia thukuru na ndahota gũkorwo akĩingĩra university hena handũ angĩkorwo agĩkĩingĩra agabundithia wĩra wa moko akĩruĩra
wira wa moko mawira ma moko matiagaga ndikio ni mubango riko ugaruto gibangira mbeũ njĩthĩ mwena ũcio uhoro wa polytechnic na uhoro wa ECD ukoragwo under the county government na no giambe ni gĩojokerie county ya Murang'a gatho tondũ nĩ mathondekete polytechnic ciganona Mugaire ward no tũthiĩ na mbere na kũ-equip tondũ citigagĩkorwo atĩ no nyundo tu onio kũhũrĩra mbaũ na okorwo nĩ ũhoro wa gũcinĩrĩra welding cirehwo macini nginya ndũĩ tũrathiĩ kũgĩa tekinoronjĩ nyingĩ rĩu niĩ ingĩingĩra MCA no hote kũraya na nginya mainjinia nĩguo tũhote kũrehe macini more equipped as in more advanced nĩguo andũ aitũ makorwo na kothi icio na bado andũ arĩa mathiaga polytechnic nyambe ndĩma encourage tondũ andũ acio monekaga atĩ arĩ failures atĩ mũndũ ndanyitire marks cia gũthiĩ university kana secondary aca tũtigĩbiti handũ hothe ithuothe na hau nĩho Ngai onire mũndũ ũcio abatiĩ kũbiti koguo andũ acio niĩ no njuge o toguo county yaheanaga free lunch na free whatever free breakfast kũrĩ ciana cia thukuru cia natharĩ onacio niĩ ingĩingĩra no nĩ push ũhoro ũcio magathiĩ kũrĩa makaheo free lunch and free breakfast wow very good motivation ya one tũnakorwo magĩtikĩra kũingĩrania na thukuru cia wĩra wa moko na atukire o maũndũ makĩgiĩ mbeũ njĩthĩ tikĩ kana iheo kũrĩa mwena wa Mũgũri nĩ gũkoragwo na maũndũ makĩgiĩ iheo cia mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ marĩkũ bangĩte gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũndũ mwĩthĩ wa kũrĩa Mũgũri na maũndũ makĩgiĩ iheo iria magĩkoragwo makĩrĩ nacio na ona idea ĩrĩa arĩ nayo mũbira andũ nĩ mendete mũno gũthaka soka rĩu niĩ ndakĩingĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩorganize matches different matches na kũhe andũ acio mĩbira na ngoga andũ arĩa macinda na kĩndũ kĩnini nĩguo nginya ĩgakorwo ka motivation kega nĩguo andũ makeingĩrania na ũhoro ũcio keep busy mũndũ auma kũrĩa mũgũnda ũguo tugire kũrĩithia ngũkũ hwainĩ ũgathiĩ harĩa haya ugathaka mũbira at the end of the tournament igĩthira mũgathukĩrwo kĩgĩna fulani gĩa kũmũteithia na kũmũmotivate ona airĩtu aitũ no ndĩma encourage bado maingĩre soka-inĩ na volleyball yani games ciothe nĩguo ona matikone ta matigĩtwo na nja alafu niĩ nĩ ndĩkoragwo na talent show annual talent show kũrĩa Kahuro nĩyo main capital city ya Mugaire ward no ni organize talent show Kahuro social hall ũhoro wa modeling ũhoro wa kuonania taranda nginya spoken word tondũ kwĩna mbeũ njĩthĩ makorwo na taranda ĩyo ũhoro wa kũina ona gita nĩ ngũgũra cigana ona in case ingĩingĩra andũ nginya mebundithie tondũ kwĩna andũ makorwo na kanya azima kona idea ya kuingira music na kuika atia no makorwo kaundu kwa thire yukio ni onene uria wiku na in case mũndũ angĩumĩra wega rĩ no ndĩ ma connect nginya na wasania ya mekiria mũndũ athiĩ amotivatĩtwo na taranda yake ĩrutithio wĩra wow na rĩkĩrĩ ndito njega mũno makiria rĩkĩ hihi ũkoragwo ũkĩona atongoria aingĩ nĩ mwatugĩrĩra maũndũ makĩgiĩ mĩbira nĩ mũgũtwĩkĩrĩra mĩbira no kambĩini ciathira mĩbira ĩgakorwo igĩthirĩrĩkĩra na ĩgakorwo hau nĩho kambĩini ciathira mĩbira nayo ĩgakorwo igĩthirĩrĩkĩra hau ningĩ tũgeterera kambĩini icio cigĩkĩra nĩguo mĩbira ĩgakorwo ĩgĩcukĩra ndĩ mũbango waku ũkĩrĩ ũrĩkũ nĩgetha kũensure atĩ mĩbira yaku nĩ yathĩ na mbere kũrani na mĩbira yaku nĩ yakorwo atĩ mũthuri ũrakorwo agĩthaka harĩa ĩkĩrĩ na umithio mwena wake ndarathaka tu akorwo akĩhũma kĩharo na yakorwo rĩngĩ akorwo akĩhota kwĩingĩrĩria kĩndũ kĩu ũkĩrĩ na mũbango ta ũcio akũensure atĩ mũbira waku nĩ ũkũrani kuma waingĩra na rĩrĩa ũkauma na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ũgũkorwo agĩthaka thĩinĩ wa tournament ciaku rĩ nĩkuuga atĩrĩrĩ hakuma rĩrĩa Rhinos aingĩrire ũtongoria-inĩ rĩ niĩ ndarĩ haha na nĩ nyambatĩte ngakinya haha ndikĩrĩ mũbango wa gũkĩrĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mwena ũcio niĩ ndĩrenda gũka na ũhoro wa gũcenjia maũndũ mĩkĩre ya maũndũ arĩa manakorwo ho probably manakorwo matiekire ũguo kana makinyire handũ magĩteanĩria hena kĩgĩna kĩretwo World Fund na gũka nĩ gĩkũingĩra na kĩu nĩkĩo tũkũrutithia wĩra he mbeca icio nĩ ngũba ya mbeca ciretwo Youth Enterprises Fund he mbeca icio nĩho hegũkorwo na mbeca cia empowerment economically na empowerment socially rĩu nĩ ũhoro ũcio wa games no ũhoro ũcio wa taranda rĩu through mbeca icio rĩ
nona at least digo kona sigo ati gavana ndathuka ire mbeca icio ndu aria makoretwo ko makiuga ati gavana ne twamenanire gavana ne tutiguana riu nikio maundu project ici cia rugamire nikio maundu maya marugamire riu ni ndenda kuhakikisha na kuera mundu wa mugoiri ati maundu maria tukwambia tuingira office undu ucio ngiugathira o 2027 August no kone makajo kiothie na mbere niguo wow ndiko tukihukira maundu makigi urimi wa Murang'a maundu makigi urimi ndiko ndwaga gukorwo kia kumahutio kihutia murimi akana muikari wa kule mwena wa county ya Murang'a ndiki maundu mariko fagite gukira akana wakorwo kimufagira sector-ini ya urimi ndokorwo kiadadura urimi wake rigi wa kahuga kabura mugiri niki gikorwo gikurio muno kuria gwitu ni tukuraga kahua na ni turarima makondo maria tohas masani kwena pati sinamo no goti nyingi niguo na rimeiria mari uko na irio na nirio meja igucio wewe mucio tari ng'ombe riu uhoro wa price ya iria ri ni controlable ni county no ni eno ndo modera promise riedu ni gatwara bill ya minimum guaranteed returns ya products ya Murang'a atigakoragwo ati omothe iria ria gurwo forte thutha mweri umwe ningi ria gurwo 20 ningi yani gucogacogia murimi iko specific price amount irahota ukita for needs cia murimi uria ati ni ikuriha irio niguo ni ikuriha thara na ni kumuriha imwike kindu muhuko niguo na githomithia ciana cia keri akauga ni urimi uyu wake uramuhotirie horo ucio horo avocado niene kuongerera andu seedlings tondu riu andu ni mayukitie horo ucio na market gucaina riu ni ingira no ndi mongerera seedlings a project ile ya iria ya bebe niguo tijoru na ne ndemo appreciate ani ndo horo ucio project hiyo ni guthie na mbere na kwa ensure direct access to water maana ma connected to no ni wikoraga handu gibaibu ni ubikirwo ni tuire na thi no maai matiuma riu no ndenda uria ku make sure ati maai ndi ciothe guti hindi matarara niguo tondu riu uhoro ta warimire ndu ngire motari na maai riu kaundu kau ni ko ndanyite ni undu wa murimi wa Murang'a wow na kintu thite wega muno makiria mureo kwa ikuti na muikari wa kuria mwena wa mugoiri agwicire wakaro gitwa mukira wega makiria na koro ikigwa amzo uri gitwa line azma ndo mara kore twagithina na bena gufangira wita muikari wako na ukire na mawega maria ayufagire kionde ndira ko tukikunda tumai ndagika oro imwe atugicokiriria mitambo ntugithina na bena kwariria maundu makigie akuria mwena wa mugoiri atuko tukihutia maundu maria makwigie we no tuko tukigira thini ya ofisi wa bururi ikira mugeni ugitikirije DJ gerire thini wa studio na gokwira maundu maria kufagire ni mega makiria kundu gakoro kinyenyo na mitambo ni ndiracokereria Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court,
4-bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5-bedroom master in-suite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. StarTimes, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million.
Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. StarTimes, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364
0875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. StarTimes, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 800. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Thank you so much. Kishokiria mitambo ine mwirori wa Gikuyu TV Ruciini rwega arwa muthenya wa umuthi kirina Linus ni MCA mtarajiwa kuria mwena wa Mugoire wa kiri kuri mwena wa county ya Mwangi toko tukihutia maundu haria maria gifagite gukora gikira muikari wa kuria mwena wa Mugoire na tuguthina mbere kwarania nake Ruciini rwega rwa muthenya wa umuthi na tugicokeria ndereti-ini itu toko tukiaria maundu makigie mbeũnjĩ toko tukiaria maundu makigie urimi na ndikĩ mwena guo wa atumia no maiguaga rĩngĩ ta maratigwo na thutha na ndiũĩ nĩkĩ nao mabangire atia mwena-inĩ wa atumia atumia ona ũndũ ona plani ciao bado na atumia monjaga ona makome yũmbĩte ikundi nĩguo ikundi ukoraga nisia takureithia ngũrwe ta cia ona guko kwera gũkorwo wa kureithia ngũkũ in fact tukuborwa leave kuma kuri group cia atumia tondũ ciao nicitũraga na nĩ mahotaga kũmanage wega nĩguo tu incorporate ũhoro ũcio kũrĩa youth atumia ona no kũmathukĩra kĩgĩna tondũ rĩu mbeca cigũkorwo ku ti ta tene ũrĩa arakoraga MCA ndanagairwo mbeca gũthire anga ministry ya finance nĩ yagire kũrekereria kĩgĩna no rĩu kwĩna award fund ona atumia nĩ tũmecirĩtie ona nĩ marĩthukagĩrwo mbeca cia gwĩkũria arĩa meyũngĩte ikundi nĩguo ona makahota kũrera twana na ni ndeto njega muno makiria na gũthũkũra maũndũ mangĩ makigie ũgima wa mwĩrĩ na nĩkũhutĩtie kwa njĩra nguhĩ maũndũ makigie mathibitarĩ ndikĩ state ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwena wa Mugoiri kĩhana atĩ kana thibitarĩ ciaku nĩ ikĩrĩ ndawa kũrĩa mathibitarĩ ma kũigana na hihi rĩngĩ korwo maũndũ matikĩrĩ kũ mũbango waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa gũkorwo ũkĩrora maũndũ maya thibitarĩ ciĩkuo no nyingĩ nĩ dispensary na clinics wakora still na facility iria ciagĩrĩire cia gũthondeka andũ ndawa citiraigana ũguo mũno ũrĩa kwagĩrĩire o toguo gũkwĩrĩte hau kabere ũrakora location ta inya cirĩhokete thibitarĩ ĩmwe nĩguo na ĩyo nĩ disaster nene mũno tondũ ũgima wa mwĩrĩ andũ matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na matingĩkorwo productive ona ũgima empower atĩa matingĩona ona ũcio tĩrĩ ũndũ rĩu niĩ
ikigira no hote kurobi horo wa ndawa sigira mathibitari-ini na thibitari ciongererwo level cia icio irathi tawe thibitari twakirwo haria Githagara witagwo Githagara dispensary thibitari ucio ikigira nduike MCA no jarie na gavana etuo no ko ne level 3 niguo kireho itanda ona cia maternity na itanda andu magoka inpatient na bado agi magagadimito in case condition ya tuika severe na ataguo ngugite no ni robi horo wa ko thibitari haria ndutumi ekurugamire itura ria Kiria itura ria Mucunguca itura ria Kiratina na Kiguru ya Mucunguca ikoragwo kuria Mugoiri haria boundary-ini ya Mugoiri na Biri. Okay Koguo no ni robi gavana athukire mbeca fulani cia ko thibitari hau niguo thibitari ona gushughulikira mahindi na gwikagwo cancer screening na bado andu maadmitagwo in case condition ni yatuika severe andu agutwarwo Murang'a kana kuria kungi andu mathia Thika andu magakorwo ati marigitirwo hau uguo itura-ini na thini wa uthii wa nambere wa o gicigo giothe ri kirego ni gukorwo na githomo kiega gukorwo kwina mathukuru ta colleges uguo thukuru icio cia moko ni itethagia itura rigakora muno na mundu makigieka iganda gukorwo cikiambiririo hi kuria mwena wa Mugoiri ni gukorwo na kiganda gikorwo kiambiririo mwena ucio na hi okorwo gutikire nikire na plan rigi unyitane na thirikari ya kaunti ya Mwangi haikora tihani ukigena na kiganda kuria mwena wa Mugoiri for now horo wa kiganda horo wa manufacturing na processing Mugoiri ndikoretwo wikuo muno tigo riu indo ta cia gukonya iganda ta cia gukonyora kahua iria ciko ci basic kundu guothe na riu taragukuriria no ni ndeciragia igigira MCA no tuthondeke Mugoiri dairies tuhotage gu process iria ritu rigapakwo rikendio repacked na yogurt na indo ta cheese niguo nginya murimi wa Mugoiri wa mahiu ri akienjoy tondu hau niho ukora nginya bei ya kiria ni yambata wega iria ni yambatira niguo na andu aitu no mekonera mawira hau mieke mawira hau horo ni horo wa githomo gukuritie mathukuru na college Mugoiri college gutiri ona university digwicirio ni kuri riu tigo ici basic secondary na primary na icio ni basic ni ngigira MCA no ni robi riu ni uria tukuiguana na gavana tondu maundu maya ri ni the times iri ona ingithukirwo wa $1 million ikomi stigiwa na guthondeka college kana university niguo no hote kuipikiria nyamu ici cito cietagwo polytechnic cihote guthomithia andu uhoro wa processing uhoro wa manufacturing na taru uhoro wa hair dressing na kiriari na uhoro wa hair dressing welding uhoro wa masonry uhoro wa carpentry uhoro wa connect mai na connect thitima niguo tondu icio ni cio college kiria andu maundu mari andu marenda basic no maya mangi no tukigerie ta kuria ho KMTC kuwe na hau riu ni kunyitaniri wa MCA gavana MP niguo turio the turehe KMTC tutigithura kwina KMTC kauro kana buri aja hospital ko bado na maitu ni maratrainwo ku wow na tukirora maundu mangi thini na icio ikora ni koragwo kinyitanithio na maundu makegi urimu akorwo mwega no maundu maya mothe matingiagirira gutakiri na barabara na goya bingi kuri kembere hi MCA he barabara iria koragwo ehokeirwo gukorwo agithondekera muingi kana kindu ki muingi ni koragwo kiburi mundu wangirire MCA tuthondekeire barabara no na ndiki barabara yo gukora ni ya kuria wa county government kana rigi ni ya national government hi MCA barabara iria koragwo athiriire gukorwo no athondeke uhoro wa bara na ukoria he bara cietagwo feeder roads ni connector tusagi uguo icio ciko under ciekirwo under devolution under MCA na nikiya kinani ati bara cia gwitu Mugoiri aria makoretwo guo matikoretwo magicugurikira uria ciagirire taru wega bara kaumite kaumite Kiaguthu karingite Kiboi au connect athire hau andu makiengaira muno makinjira mwana witu na bara kamutimenya uria gegwikwo
limera riu ni no nyekire taudi no hoti hau okorwo ni gabara kage connected itura ria rugaitana koguo tukuitagwo githagara tie gacugurikirwo okorwo ni kundu takari hena kabara ndironirio hau in fact na incumbent yageririe kugera na ngari akiremu riu ni oro wa baro ria ndiete promise andu niguo tugucenjeria na ngoboro relief kuma kwi Nyeri county he bara mutigaire gavana wa mbere etagwo Derito Gacagu hathondekire kuria Nyeri na ciarĩ ciakerirwo kindu gwĩtwo maram bara icio nginya thaa ici 7 years down the line serial durable koguo niĩ ndĩrenda tũcenjerie mĩkĩre ya maũndũ handũ ha mahiga ma mekĩragwo rĩ kwaura thutha kahinda kaigana ũna rĩ niĩ ngekĩra bara maramu ũndũ ũngĩ ũtiganagĩrio wĩgiĩ bara no tuma bara ya gũikara mũno nĩ culvert drainage wakora bara nĩ yamindwo wega nĩ ĩkĩrwo mahiga no kĩguũ kĩoroterio bara ĩngĩ kana gacĩra-inĩ handũ maĩ ma magathiĩ ningĩ marutĩte tĩri ũcio marutĩte mahiga mau magathũkia koguo niĩ nĩ ngũhe karabati kĩbaumbere na bara tũcenjerie citigae gũkorwo atĩ nĩ mahiga na ciĩkĩrwo maramu tondũ maramu nĩ nyitaga wow macio ya ikiri ndeto njega muno ngoro gikihutaka na ndeto igiri ithatũ iria kana ndũmĩrĩri igiri ithatũ iria koretwo gĩkinyandĩkĩra kũrĩ mwena wa Facebook page itu ya Gikuyu TV okire kwĩna mwena wa Kamau wa Mwangi ndũkamakĩ no gũkorwo gĩkĩguũria ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkinyandĩkĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũratwandĩkĩra kwĩna mwena wa Gikuyu TV official na kũrĩ mwena wa Kamau wa Mwangi tũkĩrĩ live nginya kuo na SMS line 0748883123 na no gũkorwo gĩkĩmegerera Paul Njoroge akiuga watching from day award na cia mwanya muno wa Timothy Gicau Gacau agakijira ati Pastor Timothy Gacau following koyo thegio muno Thomas Muthondu Kafura agakijira watching from Mugoiri we represent from Mugoiri Shalin Karan agakijira we represented from Mugoiri thegio muno goro gikituka na gukore mwena wa Kamau wa Mwangi na gukoro gikiona araria nao makoretwo magikigira mwena-ini uyu ngikiona mundu gwitwo Teresa Mwana Harusi agakijira akirikuo wega muno makiria Dave Mwangi agakijira hapo sawa Linus. Thank you so much and feedback ya ile murathi na mbere mutuzikirie huko mitambo-ini na gukoro gigikiria ringi o hanini niga tugishokeria na mugeni wakwa okay atukire nake tukiria tuturi haha tukiariria maundu maria maragikuhutia we mwireri wakwa wa Gikuyu TV mama kihutia bũrũri witũ handũ waruma ũgĩtikira kũrutithania na ndukanye mitambo ni ndiracokereria Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543
9. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. StarTimes, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875, 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364
875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Hikrisi, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. StarTimes, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed.
There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, tugicokereria mitambo-ini murori wa kwa Gikuyu TV Ruciini rwegara muthenya wa umuthi tugithie na mbere rwitwo mheshimiwa Laina zakire thiini wa studio cito cia Gikuyu TV Ruciini rwegara muthenya muthi tugithie na mbere kurunga cikigie maundu makigie uteti na megari ura ma uteti gukufuri tuko tukigira mwena wa utongoria wa gukufuri-ini na kimwe kuria mwena wa Kirimari ni mukoretwo na njikekenio nyingi muno ya mĩario na o mundu arenda gukorwo agithondeka kiama giake ndikio kana we Laina tukire na kiama giaku akirĩrĩkĩra kĩrego turona o mundu kiraga thondeka kiama o mundu kirakuga aca tubati guthio tubati nyingi kunina ciama turumire tugo tutithika ati turita andu a Kirima ni ciama nyingi tuguthondeka nicio cigututeithia kana ni kunyitana tuthitwe hamwe ohoro wa ciama na Mount Kenya ni kindu gigwitwo backing in power nikio kiratuma o mundu kiraga cirio ohoro wa kiama niguo tondu riu kwa ihinda ria miaka in fact kuma weyathi tutire na presidential candidate mo urugiwa strong riu neho andu aitu marona tatungiurira na nikio urakora mundu ta Mwangi nyaumira ena kiama giake mundu ta Moses Kuria ena kiama giake muturi ukaigwa DP ni amuikia mbere na aria gia mathakaro na Mwangi wa Kiuguri no agenda ya ciama icio ciothe ni kuhakikisha ati kuna bargaining power niguo utongoria ungikorwo ni andu angiri either demagwete tu either taru ni makeyumiritie either Raila either Ruto either Mudavadi either Kalonzo Musyoka ithuire tuyurie tutarorire tugatigwo uguo tutandu Kirimari tugatigwo uguo mieke ya mawira thirikari-ini ri maendeleo ri ni magoka na gwitu Kirima-ini kana gwacoka guthia atia riu icio ya kiama niyo iratuma o mundu kirageci uhoro wa ciama no ni gibati gukorwo na restriction andu mabati macire kimwe manyitane tondu ni ndingithondeka giakwa na ni athondeke giake andu milioni 8 mundu na kiama giake ri na tutingicira kimwe koguo andu nyumba mabati manyitane andu aya mena unity purpose amathakaroe na group jona ratongoria Mwangi wa Kiujuri na Muturi mabati manyitithanie ruriri mena a common interest mutigakorwo matunyitithania matutware murengo fulani kana matunyitithania matutware murengo fulani no matunyitithanie ni undu wa maendeleo na kindu thuku benefit naguo na tuko tukirora maundu makigie utongoria na ritariri turakirigira ati kuria mwena wa Kirimari marauga andu aingi makoretwo makiuga tutina mundu wa kuhuranira giturwa giki kia president na ndorete mundu tumwakiwiria ni yumirite na kuwa ni kuhuranira no ngekora ati atongoria kiona kuria mwena wa Kirimari matiranyita mundu ucio baru turato marakorwo makinyita atongoria aya angi maumite icigo igi ndu ni kigira korwo gituma rigi gicigo kia Mount Kenya gikaga kunyita baru uyu wao na magathi gukorwo magitha andu angi ananja na kuria makorwo makimtugira tuko tumenyerete mwena wa Kirima makorwo makinyita mundu wao baru kana makorwo magisupport o mundu wao na kile kirenda gukorwo kijokeria twako tukima break ya ndake imwe na gukorwo kikigiria mugeni witu wa Kirida na ni akorwo kigira thiini wa studio gukorwo ukinyitirira muriro wakorwo akorwo githihara ya ndake imwe atugo tukicokereria mitambo-ini Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, muri wa kutoka shukiriria mitambo-ini ruciini rwega rwa muthenya wa umuthi na niko tutarathi break-ini gukurita ndikire na mugeni ungi kukirigirire thina wa studio yakorwo agikinya na ndira ko tuko tugikiaraniria maundu makiri kure muna wa kirima korwo tugeithia twire umite ku tiria mbere ya gukorwo kiri ha akorwo gitugeithia gukithia mwirori wa Gikuyu TV nigo ndakugeithia muno mwirori wa Gikuyu TV pore sana nindo wa gucererwo nindo wa traffic here and there no ndagicokeria ngai ngatho nda gukinya Njitago James Maura wa Karaja kuma kore Gikuyu ward Gikuyu constituency county ne ya Kiambu na turagethi na mbere na gwifanga ni undu wa kuhuranira gitego kia MC ya Gikuyu ward niguo na tutarathi break ndakoro tuko tukire mundu witu Mr. Laina tuko tugikiurania atiriri mwina wa Kirimari tutiri na mundu atwako tugikiuga tutiri na mundu turugamitie gitigini kia president na tugikiura mundu Mwangi wa iria ni umirite na usawa kwa wote na gakiuga akiri kuhini kigiratuma tukorwo ithu tutakirima tutirenda guthi mwena wake muno turako tukiura tukathi mwena ungi Kirima mgusia nimefagire na ni ukoretwo akiona andu maraiga tumepanda mlima na wakora hakire ungi wake abatete Kirima tene ni Ndagitari William Samuel Ruto na ne akoretwo akiyukio muthini wa Mount Kenya region na gwakioneka tari na hinya muno tondu ni akoretwo agitikirikite na nikyo thaici thini wa bururi wa Kenya turetwika kiama kiria popularize na kiria gitikirite ni kiama kia UDA na nikyo ni thutha ucio niguo Raila arokire aragikirwo guo ni andu aria atumete metago Mount Kenya Shapers acio niguo na gugitwika na kihamba Kirima na gwakioneka bado ndakire aragitikirika Mwangi wa iria ni mwega na niguo arogamite president ni mwega but wa muroro guo kona na arakinyanira guyukio ni andu wona umwende in person na no tumuhete gitio batare arakinyanira hau agwitwika president koguo gakioneka ta mundu uria hihi ukiyukitie hinya thini wa Kirima kia Mount Kenya ni William Samuel Ruto na tukio uno wakuna Mr. Laina asiukire kwa dakika nguhi na ni nyongerere njuge agikuyu ni andu maigaga riko muno na ni andu meitio riria muguru wetwo mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta metha akura na William Samuel okire agitwira
mohe yako 10 nawe 10 na nitukuruta wira na makiruta wira wega biũ mũgĩũka na big four agenda na twekiona na gĩtũrehere rutwo na tũkĩmũiyũkia na rutwo nĩ akoretwo kuo maendeleo tumuonaga in fact ona rĩtwa tangatanga school yake rĩu manire na hau igota kuwa kitangatanga kila weekend kuleta maendeleo ki inspect government project na nikio gĩkũyũ mamũiyũkirie na nĩ hinya mũno kwambĩrĩria kũmũrekia gwa kahinda gaka tondũ kĩrĩko kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ tũngĩkinya tũkĩhingie nĩguo na tukagoro gĩkĩrora mwena ũngĩ twĩrĩire gũkorwo na nominations na kũringana na ngathĩti ya ũmũthĩ ĩkorirwo yatwandĩkĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩtũgĩtĩrĩire gũkorwo kwĩna kahinda kahiũ mũno ka maũndũ makĩgiĩ nominations tũrakĩrĩire atĩrĩrĩ kũringana na makorirwo makiuga atĩ wagwa nominations gũtirĩ kũrũgama independent tondũ timeline yao ndĩrakorwo ĩgĩtĩkĩria ndĩkĩhagwo nĩ kukire hii nende tugutuma gukorwo na corruption kana gukorwo na gukorwo na nomination study balance kana ni wote turerigirira kwagana na itisiano cia independent thank muno Kamau the no ya nomination no gukorwo na ihinda riritu muno niguo na ndikigera rini asinyakirugomite githurano kiu kingi nonekana mwanake mwe no gukorwo ndagere ni ndarugomite na kiama kia Jubilee na nitwathire thĩ no nomination iria ciarĩ so discriminating na tukigwa uru muno tondu gwiraga gwakitwo nomination Friday niguo gucoka gugicokorwo cigikoge Tuesday ni korwo cia Friday nicio ciathire na mbere ungiraria na MCA wa Gikuyu ni uririkana ndakwirite so ihinda rĩrĩ tukoretwo tugiconsult muno na tugakorwo tukira deputy president kwina guoya muno thĩinĩ wa gukorwo thĩinĩ wa kiama kia UDA tondu hihi gwakoneka tari gugakigia na thĩna wa nomination no na deputy president ni akoretwo agitwira niti ni ngathura ni muingi wa Gikuyu ukeyumĩria nigetha ukuhe nomination nigetha makuhe tikiti wa kurugama thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene na kiama kia UDA koguo nĩ tũrakorwo twĩna tukihoka na tukihoya muno no gwakorwo na waraganu na nomination itabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nigetha mũndũ ũrĩa ũkahota na ũrĩa ũkahota othe makainũka me comfortable na niĩ ũrĩa ingiuga tũgona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagwa thĩinĩ wa gĩthurano kĩa nominations niĩ ndiathire gũtinda ngĩcaria tigiti wa independent nĩ tondũ mũingĩ no wagĩkuonia tũrathi na ũyũ na no akĩririkana hĩndĩ ĩyo kwarĩ na thuti nditari na gũkorwo ingĩgũtega gũkorwo na thuti nyingĩ mũno tondũ ndĩramenya rĩu gwitũ Gikuyu kwĩna andũ angĩ makĩrũgamĩte na ciama ingĩ koguo nĩtũgathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano twĩna ciama ingĩ nyingĩ no thaka mahota rũcinĩ nĩ ũndũ wa mwathani so nĩ twĩbange wega marini ecuthi ũhoe kura wega macinani ndũkehoke kĩama we nĩwe thiĩ kwĩ mũingĩ warie na mũingĩ one on one makũhe kura ũguo nĩguo ndĩretĩkia kuma ku mũndũ ũyũ ũgĩtũrina hihi ndĩtũ nĩ yakwa gũkorwo na independent ĩgũkorwo ĩgĩtũ affect atĩa thĩinĩ wa ithurano twerekeire mundu agĩkwendetie rĩtwa rĩake wega irrespective of kĩama kĩrĩa mũndũ akũrũgama nakĩo ĩyo ti issue nene andũ arĩa marapanic nĩ arĩa matũũraga mĩciĩ matiumĩra kuona andũ ao matiumĩra kwaria na andũ nĩguo wendia rĩtwa koguo icio ya kĩama no yarĩ kũruta wĩra mũno tondũ ona tarĩu Central ũkĩrora gavana ta Laikipia Jubilee nĩyo yarĩ kuga mũno no athurirwo independent wathiĩ kũrĩa Thika Patrick Wanjangu athurirwo independent koguo icio ya rĩtwa nĩ ũbona no na tũgĩthiĩ ũhoro wa nomination na kĩu na rĩu kĩama kĩa UDA tũragire hĩndĩ ya nomination nĩ tũtikahũthĩra register ya ABC tũkahũthĩra register ya andũ arĩa nominated arĩa maregistrate meta andũ a UDA nĩguo gũtikanagĩe na hiccups na ũici wa nomination na tuko tukihera maũndũ kana tukiro maũndũ-inĩ makĩgiĩ nominations inyuĩ mũkoragwo mũkĩara ũkora kwa UDA na ndakĩona ũmũthĩ ndonekĩra yero mũno no nĩũgeretie kũmetia andũ na tukio inyuĩ nĩ mũratũgarantie atĩ nĩ tũgakorwo na nominations free and fair ndakwira nituretĩkia gwakorwo na free and fair nominations tondu our chairperson the senior hustler aratwira wera onake gĩkeno gĩake kũngĩkorwo na nomination na nake angĩenda kũheo kura ũrĩa ciagĩrĩire atarĩ kura ũrĩa ciagĩrĩire gũtirĩ mũndũ wĩna certificate ya UDA ũguo nĩguo twerirwo na niĩ ndĩragĩtĩkia wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kwĩ mũingĩ ndĩmahoe kura biũ maimĩre mahe kura nĩgetha ona niĩ ngorwo ndĩ comfortable na ũhotani ũrĩa ngakorwo naguo tondũ na niĩ ndingĩkĩenda gũkorwo atĩ nĩ gũkinya ndakĩiyĩrwo kura
no nyende kuoneka ona ni ndirarutaga wĩra macinani na andũ makanjigua na ndaheo kũrũ ũrĩa kwagĩrĩire na tũregira nĩ gũkorwo na nĩ kweregeirwo nĩ gũkorwo na mũcemanio ũrĩa wa kĩama kĩa Jubilee makorwo magĩcemania tũraiguĩte Kamau atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aya ũkorwo agĩikio nja wa kĩama ndikĩo hihi inyuĩ mũkĩrĩa kũrĩa kwa UDA mũkĩmũnyitaga mbaru yandĩtwo na mũrakoretwo mũkĩmĩoya na njĩra hana twetereire na niĩ hengĩenda kuga Jubilee nĩ yathirire koguo nĩ matige gũtĩria mathiko nĩ mathi mamĩthike ĩni ĩthire biũ tũriganĩrwo nĩyo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩroka ĩni ũgĩkuo nĩ rũĩ ndũngĩtinda wĩnyitĩrĩire ithanjĩ nĩ ũgĩtĩkĩre tu nĩ rwa gũtoria Jubilee yathirire o tene na ta rĩu ũngĩrora ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa mũcemanio ũcio nĩ mabangĩte 30th next week o mũthenya ũrĩa president araheana state of nation address koguo ona president mwene kĩama ndararĩa wĩ ũhoro ũcio koguo nao matiramenya mĩbango yao ya kĩama ũrĩa ĩbatiĩ tondũ kĩama nĩ gĩathirire tene rĩu o kwĩyũria no kĩama nĩ twaninire nĩ matũingate ona nĩ maingate Ruto kana ũrĩa mothe mekũingata tondũ ona maruta andũ arĩa makome araidi na Ruto ciama-inĩ cia committee cia bunge na positions various positions kĩama gĩtiatigire gũtuĩka popular ona in fact nĩ hĩndĩ gĩatuĩkire popular gĩatiatigire Ruto ndagire gũtuĩka popular nĩ ũndũ wa kaũndũ kau nĩ hĩndĩ kamũikirie igũrũ makĩria koguo nĩ mathiĩ na mbere lakini tũthite wega mũno mĩtambo-inĩ mwĩrori wa Gikuyu TV na rĩu tũkĩhutia maũndũ makĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri hanini na nĩ twegirie nĩ gũkorwo akĩaria na rĩngĩ gũkorwo akĩheana mwerekera wake ũrĩa arenda gũkorwo kana ũrĩa gũkĩhe Akenya akĩmere niĩ ingĩhoya mũkorwo mũkĩrũmĩrĩra kana mũgĩthiĩ na mwena ũyũ na hihi kũringana na woni wanyu nĩ mũrona ta mũhwa ũrĩa egũikia ũkorwo na impact thĩinĩ wa campaign na thĩinĩ wa ithurano tũrekeire cia mwaka wa 2022 mũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ mũtongoria mũũgĩ na nĩ ahoyaga Ngai nĩguo na ndigwĩciria Ngai no ahe mũtongoria wa bũrũri mwerekero ũtarĩ mwega tondũ nayo Kenya ĩ moko-inĩ ma Ngai na nĩ tũrahoya mũno koguo ona mũtongoria wa bũrũri ena impact nĩ tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri no akĩheana mwerekera wake tũngĩhoya Ngai mũno amũteithie ehere mwerekero ũrĩa ũgĩtũma Kenya gũkorwo na thayũ na mwerekero ũrĩa ũgũtũma bũrũri witũ ũikare wĩ stable hingo ciothe nĩguo wow kuma 2018 president nĩ augire mũndũ ũrĩa akoya eta candidate nĩ akamakia andũ koguo mwerekero ũrĩa gũtũhe tiguo tũkũbuata tondũ Ngai nake nĩ atũhete ũũgĩ wa gũthurania ngano na thawani koguo angĩtũhe ngano rĩ nĩyo tũngĩiyũkia angĩtũhe thawani rĩ tũmwĩra mũgathe ndona tũtwarithia ũrĩa twagĩrĩire na mathikoretwo relationship yao na mũnini wa mũtongoria bũrũri ĩkoretwo ĩkĩrĩ njega makĩria rĩu hihi kũringana rĩu tugaga wonders happen na nĩrona ta ikũngĩthiĩ handũ makorwo nĩ megũcokanwo ndaigarĩria atĩrĩrĩ tũrahoya Ngai na tugo wa confirm iga wonders may happen Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ marĩ na ndũgũ nene mũno na tiga kwagire na handshake nĩ magĩkoretwo magĩhotete gũtwara bũrũri witũ ikinya rĩngĩ no maũndũ macio marekĩkaga nĩ ũndũ wa wendo wa Mwathani tondũ korwo tiguo gwathire tondũ korwo tiguo tũngĩrĩ thaa ici kũngĩrĩ na maũndũ mangĩ moru mũno koguo hau tũkinyĩte rĩ no tũreterera wonder to happen but the wonder that will happen nĩ monire andũ acio thĩinĩ wa macunjande ũrĩa mang'othanire magĩkenanĩrĩra na makiaria na kĩo tondũ expectagwo arie ũru wa president no kĩrĩa kiuga the legacy that you are leaving we take you as our hero and to honor this hero nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra andũ a Kenya maũndũ marĩa mega so no tangĩenda legacy yake ĩtigĩrwo mũndũ ũgũtwarithia wega na thiĩ na mbere no tũgũiguaga Uhuru akiuga Kibaki nĩ amũtigaire legacy na akeroka na atwarithia mbere koguo nake kĩa Uhuru ndangĩenda gũtigĩra mũndũ legacy ũgũtũma bũrũri wa Kenya ũcoke na thutha ekwenda mũndũ wĩna sharp mind mũndũ ũrenda gũtwarithia bũrũri witũ na mbere bwana Kamau federal gũta rũhuho na ta rĩu ngĩrora ambunge arĩa makoretwo makĩegemea mwena wa president arĩa metagwo akĩrereke kwa ihinda matukũ mathiangĩte ũrakora mawegemea mwena wa Ruto andũ aya nĩ maciraga president nĩwe mũnene wao no ona nĩ mamwĩraga atĩrĩrĩ haha mũnene rĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũngĩũka aiyũkie kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo koguo ona ti wonders gũtuĩka atĩ nĩ akamũnyita na auge o ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩarĩ mbere yangu 10 na ya huyu 10
na ti wonders uhoro ucio no uhanike koguo no tugietereire tukwihoka Ngai o togo muthuri agwite. Yes, wow, na ngoro kiuria ciuri igire cifuatanite na mkuro mukikijokiria na ugi muno makiria ithurano cia mwaka twerekeire ni campaign ni taciambiriirie na tuge ni campaign ni ciambitie na twagitikire mutongore munini wa mutongore wa bũrũri ni athire kirima-ini tene agituka ni ngiria mithikiko no munini no nake Raila ri ni akwirwo nake aracoka kirima-ini na aragie na impact hihi impact ino yake ri ya gucenjia maundu na tukore Raila niwe urakorwo ati niwe aragikiuga kuria mwena wa kirima-ini kire kugirira kuria kiuria atiriri hihi is there a possibility to one has never seen. No kuwe na possibility ati tuigue Raila ringi ni manyitana na mũrini wa mũtongoria wa bũrũri. That's it can be a wonder tondu kuringana uria Raila aragia uhoro wa deputy president na kio ya deputy president atutaragiria uhoro wa mundu ucio ni undu ukoragwo wina ngurani muno utiganu muno mangigatuika no maiguithania ati no atuike rangi wori ungi undu ucio ri wa Mount Kenya ni Raila ndamenyere ndikahika nini muno ciama-ini nyingi muno na turite arugamite president na agatumakia muno na riu koguo ona mundu Raila agiuka Mount Kenya ri ithu generation itu tutiamuonete koguo kagutindike mundu tangenda kumuona so ndukone ati andu maimira ni undu wa Raila Mount Kenya wicirigwo makamuthura ni ugakuona kimundu tondu agitulite twire tone kimundu ndiramenya ni hakira gicokire kirakia kiratwika mundu koguo ni no ngwire ni andu maimira giki kuona kimundu giki tondu na aindo ingi ni meriragiria kumuona Raila agoka tuone oguo tu ahanaga timati makamuhe kura mamune tu ori ahana koguo no tuone ta aima kuroneka ta kwina mugururio mwingi urainira no ungirora support yao the cheering ya Ruto ya Kiambu na cheering ya Raila it can really tell you ona eno ita no ko channel ya TV uri rero ni arora ringi niguo mumenyaga kindu kiu ni kirendeka koguo Ruto ni endete gathini wa Mount Kenya kwa mbere na kiuria gĩu kĩa mbere Raila ni aragia Mary Central na andũ aitũ ni mendete diversity no tateke twambe tutige kũrora Central itari tũrore bũrũri mũgima haya Ruto ni ambĩte akaigira gĩcigo gĩa Kamau Kenya gĩa gatagatĩ wa bũrũri na akagĩa Mary na Raila ni araingĩrire ũtaguo no kũrĩa gũikĩirie Raila kura rĩ ta Center Coast rĩ ona Ruto akĩingĩrĩte kuo Western rĩ ni agĩte Mary kũrĩa Nyanza rĩ tiga ni handũ hanini ũguo hararehire na handũ araikĩirio mahiga rĩ ona kuo rĩ ona kura so otaguo gũgĩte kabere ũguo Mount Kenya gũtarĩ na candidate kura no cigayũkanio hanini no the highest percentage 75 above makahe William haya kĩũria gĩa kerĩ kĩa kana Raila na Ruto no marutithanie wĩra ni mari mũrego wa Pentagon tuyoka ithurano cia 2728 ni moyaine koguo ũguo macambanagia na ũrĩa mekaga atĩrĩ ni moe ũrĩa ithuĩ tũtoĩ koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka marutithanie wĩra nĩ hinya mũno tondũ mũndũ rĩ ũcio ndarenda ũtongoria. Yes. Tukina mbere tutirihite ri na turiho hau maundu mene makigi campaign na nimureka campaign muno ni murengira matura muno akakina zwe tukaitwa yero na green ni tuingirire muno na tikio hihi muradi nitamwira mwina guarantee ni mugakorwo mugikioya na nitukoretwo tukiona mwarugama handuri kana munini wa mũtongoria wa bũrũri arugama handuri Raila arugama handuri mũingĩ nĩ ũreumeria harĩa gũthura iki warugama ri mũingĩ nĩ ũreumeria Raila okari o mũingĩ ũcio ũkeumeria andũ ao kamoka ri o mũingĩ ũcio ũkeumeria tene ri thĩinĩ wa kambini cia tene ri andũ meithi magahinyana rĩrĩ tũgathia furaha tuihuria andu a Jubilee magetana Jubilee afuraha ikeihora makamia acio ni andu tuto convince na moka tha icire turakora ni the common ground ni the same people dikini strategy iriku muraikora mugibanga ngetha convert muingi uyu waumira ri utuike votes then sikoro ci votes iringira mwena wa kwanyu crazy ni gubanga cibangagwo niguo na iki no na gakaruge gitwathi na munini wa mũtongoria wa bũrũri we nĩ wona ndatongoragia ati guthi kuga ati Ruto anakuja nini ni kuga tuigaga mũthenya mũna
niko kadhaina wa Gikuyu constituency niguo andu a Gikuyu constituency magatinda taru hende aigite ni mekugera Gikuyu riria mari kuria Karori na ndahurirwo thimu nyingi muno muheshimiwa rutwaragira guku thaa cigana no wonaga nginya kugikinya thaa 3 ibinda goturuto aimetu ageithia andu amere macoke nyumba ni gutukire ni agoka muthenya ungi so hena difference nene ya tihi togo tungiciria na hii ni uroraga micemanio yeri he umwe wingagwo thaa 10 he ungiuriraga nginya thaa 3 na nuthu koguo ni kuonania mundu ena kundu kuingi arendeka akinye no ni kwagaraga ki mahinda ma gukinya kuo we horo wa micemanio na andu kwiyumiria otoguo kugite andu ni maumiraga kuona raira kimundu kiu tutuire twiritwo niguo crowd ndogisitua kura tukorwo nacio crowd na kaingĩ micemanio nayo ĩkagwo weekends rĩrĩa andũ matarĩ mawĩra-inĩ marĩrĩa mekiria no ithuĩ tutithiaga kũu crowd-inĩ icio tuthiaga kũrĩa mĩciĩ gwetha kura bottom up tukamenderia ũhoro ũcio wa bottom up tondũ rĩu rĩ tarĩu ũngĩtake ithũraire haya Raila hituka makamira Ruto hituka makamira Mudavadi hituka ore icio ndũngĩciĩta kura icio nĩ andũ mokire expectation kwĩrorera nũcio na anatia no kura tũragĩcietha kũrĩa ground wow na garo ikimuria kiuria kia mwisho tutanamwira mitambo-inĩ ndagoka mukihene ciugo cia news ya mwisho tukimira mitambo-inĩ ndio ragĩrwo mathaa makwa nĩ mathirire njoke timurie kiuria gĩakwa kia mwisho twambĩrĩrie hau Ingĩthiĩ na mbere kũingĩrĩria mũingĩ wa Kenya tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ na tũthiĩ na mbere gũtabautisha mũtongoria ũrĩa mwega tũngĩthura nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtwarithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wa kerĩ nĩ ndirikania andũ a Gikuyu ward ndĩkuona ndĩ muoyo na ndĩrahoya Ngai na ndĩrathiĩ na mbere ngĩmũhoyaga ngĩyumĩria kwa wĩingĩ mũthure nduke MCA nĩgetha tũkĩanjie kuma kũrĩa thĩ twambatĩte rũgongo tũtagwo tũraiga slogan itũ nĩ bottoms up twanjĩrĩrie MCA mwega MP mwega governor mwega women rep mwega senator mwega na president mwega na tũgũkorwo tũrutĩte wĩra mwega mũno Ngai amũrathime thank you muno njĩra andũ agwitũ Mũrang'a na bũrũri mũgima matigakue ngoro ona gĩthurano gĩkĩ gĩoka andũ makeyumĩria kwa wĩingĩ nĩguo tũcenjerie no go kahinda gaka rĩ nĩko gaituĩka tũcenjerie ũtongoria ũrĩa wa kũretia andũ down okonyo ũtongoria gũka ũthondeke andũ bara njega maĩ mega na andũ mone mĩeke ya mawĩra njoke ndũmĩre kũrĩ andũ a mũgoiri ndĩmageithie mũno na mũndũ ũgĩtogĩthagia wa kũrĩa kĩama ikondi ndamũgeithia mũno na thiĩ na mbere na kwendia agenda ya bottom up kũu nĩguo thengio mũno andũ agũrĩ ndĩmwendete tukimĩra mĩtambo-inĩ mũkĩgacidwo nĩ mũgetĩkĩra gĩthurano nĩ ingĩcidwo nĩ ingĩtĩkĩra no ingĩkairwo ukagĩa thĩna mũkĩgacidwo nĩ mũgetĩkĩra gĩthurano kura ingĩnyiha no njĩtĩkĩre no ingĩjwo otoguo mũthuri auga no tũcemanie igoti-inĩ tondũ ũguo ti democracy, there's no justice. Wow, gira nyumba iko na mugitu tiri makoro twetha ntumenya kora matana wara matoka kirikana kuri rocio ge atindi atia nerire nionire mundu mangeranirie nake hiye na gathina akiri na kono ere gukoro akigena mundu mangeranirie na mutuga kwaria ni kwenda na kwaria ti gutugacira na murigo wa mundu mwe anegoragwo imuritu makiria no ngikoro na andu eri ni huthaga muno ona makiria ni gituka mawa Mwangi nyamuthenya wa rocio Ngai akwende na akurathime tindia na ukoro na muthenya mwega. Wow. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court,
1 bedroom at 1.8 million. Phase 2 Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3 Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4 Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house,